Kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa theru. Mahoya ũhoyaga wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Allan Macharia. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩ ngũkena nĩ Ngai ũrĩa ũhete mweke wa gũcokereria thĩinĩ wa program ĩno ya Kunda Tũmaĩ, ĩrĩa ngũkundagia nayo tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai. Program ĩno gũkinyagĩra kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩgwĩtwo Ngoigwa, kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church. Nĩ ngũkena nĩ Ngai nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ. Kiumia gĩkĩ ririkana atĩ tũraria ũhoro wa hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Na no ngũthaithe Angĩkorwo ndũtũrũmĩrĩire kuma mũthenya wa Monday, ũcoke tu thutha ũrore gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa kiugo gĩkĩ kana gĩa topic ĩno, gĩcunjĩ gĩa kerĩ, nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ, tondũ ũmũthĩ nĩguo gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa kũrĩkĩrĩria program ĩno, na ĩno ĩkoretwo ĩrĩ the most powerful topic ĩrĩa ona niĩ nyendete mũno na yũkĩte kũndungatĩra mũno thutha ũyũ. Atĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Twarĩtie maũndũ matandatũ marĩa monekaga mahoya-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ, ngĩmũheaga scriptures na tũgĩthomaga ingĩ iria ira support ũhoro wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria topic ĩno, na tũrarĩkĩrĩria na namba 7, 8 and 9. Ũguo nĩ kuga namba 7 nĩ kuga atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa mũndũ angĩamũkĩra ũhako wa kũriũkia nginya arĩa makuĩte. Ũtukũ gatagatĩ noguo mũndũ angĩamũkĩra ũhako wa kũriũkia ona arĩa makuĩte. Thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 kuma mũhari wa 7 nginya 12, 7 nginya 12 rauga atĩrĩrĩ, naguo mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, aha, twakorirwo tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa kwenyũranga mũgate. Paulo tondũ nĩ endete kũroka gũthiĩ, akĩmahe ũhoro, agĩcokanagĩria nao, akĩraihia ũhoro o nginya ũtukũ gatagatĩ. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite, harĩa hothe haragwetwo ũtukũ gatagatĩ. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ matawa maingĩ makanaga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo igũrũ ĩrĩa twonganĩte, na mwanake wetagwo Gĩkũyũ ĩramwĩta Yutuko, o etagwo Eutychus, nĩ aikarĩire ndirica-inĩ, akĩũmĩrwo mũno nĩ toro. Nake Paũlũ akĩraihia makĩria ũhoro ũcio aaheanaga. Mwanake ũcio akĩgwa thĩ oimĩte nyũmba ĩyo igũrũ, ya igũrũ, o ĩrĩa ĩngĩ ngĩrĩ tawa nĩguo omĩrwo nĩ toro, nĩ ũndũ Maamuoya makĩmũkora arĩ mũkuũ. Nake Paũlũ agĩikũrũka, akĩĩgũithia harĩ we, akĩmũhĩmbĩria, akiuga atĩrĩ, Tigai gũtangĩka, arĩ o muoyo. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ atĩ mũndũ ũcio agũire kuma nyũmba igũrũ, mathiĩte keca agĩcũnga, nĩkĩo ndĩmwĩraga ti wega gũcũngaga keca, kana gũcũngaga kanitha-inĩ, agĩcũnga akĩringa thĩ mu, na kĩrĩkanĩro kĩrauga agĩkua. No nĩ tondũ kwarĩ ũtukũ gatagatĩ, na Paũlũ nĩoĩ atĩ ũtukũ gatagatĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩegĩagĩra kana akegwatĩra ũhako wa mĩthemba yothe. Paũlũ agĩũkĩra akĩmenya ndĩna ũhako wa ũtukũ gatagatĩ, agĩthiĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga akĩgũithia harĩ we ũguo, akĩra andũ tigai kũmaka, tondũ mũndũ ũyũ ndakuĩte. Andũ othe nĩ monete na makamenya nĩ akuire, no akĩmera tigai kũmaka tondũ ndakuĩte, tondũ nĩ amenyaga hinya wa ũriũkio nĩ wonekaga ũtukũ gatagatĩ. Na kĩrĩkanĩro kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa amũigĩrĩire moko na aririe ciugo icio, mũndũ ũcio wa Ngai akĩriũka. Rekei ndĩmwĩre, ũhoro wa kũriũkania ti mũhũthũ. Na rekei ndĩmwĩre, o na kĩrĩkanĩro-inĩ, mũngĩtua gũthoma ciama iria ciaringirwo cia kũriũkania itiarĩ nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ ũcio ndũkoragwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ. No rekei ndĩmwĩre, nĩ wonekaga ũtukũ gatagatĩ. Nĩ kũrĩ ũhaka ũcio ũtukũ gatagatĩ. Kwaya gũkorwo ti mũndũ wakuire ũkahoera ariũke, kana ũgatangathĩra kũriũka ariũke. No kiugo nĩ atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũriũkia maũndũ marĩa makuire mũtũrĩre-inĩ waku, ngoro-inĩ yaku, kĩroho-inĩ gĩaku, maũndũ-inĩ ma kwanyu mũciĩ, maũndũ-inĩ ma kwanyu gĩcagi, maũndũ-inĩ ma kwanyu itũũra, maũndũ-inĩ ma kĩwĩra maku, maũndũ-inĩ ma biacara ĩrĩa ĩkuĩte ũtũũro-inĩ waku. Nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa Ngai kũriũkia Kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte. Nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno ũngĩamũkĩra ũhako wa kũriũkia kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ ona ũtũro-inĩ waku ũtukũ gatagatĩ. Mũndũ wa Ngai, ngoretwo ngĩgũthaitha, ngoretwo ngĩkũringĩrĩria, na arĩ korwo wageria tu o hanini uge atĩrĩrĩ, Ngai, tondũ nĩ wanjĩrĩria kũgerera kiugo gĩaku-rĩ, nĩ ngwenda kũgeria mahoya maya ma ũtukũ gatagatĩ. Mahoya ma ũtukũ gatagatĩ nĩ marĩ hinya mũingĩ. Mahoya ma ũtukũ gatagatĩ nĩ marĩ ũhoti mũnene. Na arĩ korwo wageria, na arĩ korwo wambĩrĩria gũcaria Ngai, kũmathia Ngai, kũrongoria Ngai ũtukũ gatagatĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kanana nĩ atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno ũngĩhota gũ cause kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ spiritual earthquake, ithingithia cia kĩroho mahoya-inĩ, na norĩo ihinda rĩrĩa ũngĩhota kwĩohora kuma cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, ona kana Ngai angĩhota gũkuohora kuma cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts chapter 16 from verse 25, no rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, nĩ mwanyita, sorry, no rĩrĩ, ũtukũ gatagatĩ rĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũthathayagia na nyĩmbo, na arĩa angĩ mohetwo magĩthikĩrĩirie. Okay, okay. No nyende wĩthomere haha kiugo kĩrĩa ngwendaga nĩ atĩ nake mũnene wa Haya, sawa, nĩ twanyita hau. Ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, ũrĩa ndĩramwĩra atĩ ona inyuĩ mwĩtĩkĩre tũhoyage Ngai ũtukũ gatagatĩ. Ehe. Ngai akĩmoimĩrĩra mohetwo. Aha, acio mohetwo nĩ gũthikĩrĩria mathikĩrĩirie. Verse 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahoya ũtukũ gatagatĩ, nĩ kũrĩ mĩthingi ĩthingithaga, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo. Cioho iria wohetwo nacio nĩ ngoma, kũrĩa guothe ũhingĩirwo nĩ ngoma, mĩthingi yakuo nĩ ĩrĩenyenya nĩ ũndũ wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe. Hehei! Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahoya ũtukũ gatagatĩ, mĩrango ĩrĩa yahingirwo nĩ ngoma na cuma na manyororo marĩa matangĩgathũka, ĩgathũkaga o rĩmwe, ĩhingũkaga o rĩmwe nĩ ũndũ wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Na arĩ korwo mũndũ wa Ngai wageria mahoya maya ma ũtukũ gatagatĩ, na arĩ korwo wambĩrĩria kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma kĩrĩkanĩro gĩikare gĩgĩcokagĩra ũtukũ gatagatĩ, ũtukũ gatagatĩ, ũtukũ gatagatĩ. Ta reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Sila manyitĩtwo mũthenya riũa rĩarĩte, makĩnyitwo magĩtwarwo njera, matiaragia, na mangĩaririe maũndũ no mangĩekĩkire. Matiahoyaga hĩndĩ ĩyo magĩtwarwo njera, magĩthiĩ na makĩohwo, na matirahoya ona matiraria, na magĩcoka makĩhingĩrwo, mĩrango yothe ĩkĩhingwo, na ohi magĩthiĩ magĩtiga arangĩri. Andũ acio matiahoyaga tondũ nĩ mamenyaga atĩ ihinda rĩrĩ kwaya gũkorwo na hinya mũingĩ, no ũtukũ gatagatĩ nĩho tũtaimithĩirie. Ũtukũ gatagatĩ nĩho mataimithĩirie. Na rĩrĩa ũtukũ wakinyire gatagatĩ, nĩho mambĩrĩirie kũhoya Ngai wao, nĩho mambĩrĩirie gwĩta Ngai wao, nĩho mambĩrĩirie gũthaitha Ngai wao. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wonekaga mahoya-inĩ ma ũtukũ gatagatĩ, kĩrĩkanĩro kĩroiga, rĩrĩa mambĩrĩirie kũhoya, mĩthingi ya gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, mĩthingi ya njera ĩyo ĩkĩambia kwenyenya, na hĩndĩ ĩyo mĩrango ya njera ĩrĩa yamahingĩrĩirie ĩkĩhingũka o rĩmwe, mĩnyororo ĩrĩa yamohete moko ĩkĩgathũka o rĩmwe, nĩ ũndũ wa hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Mĩthingi ĩrĩa wohoirwo nayo kwa Shaitani kana kwa ngoma ĩthingithaga kana yohokaga hĩndĩ ĩyo ya ũtukũ gatagatĩ. Namba 9, na nĩyo ya mũico, nĩ atĩ ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno kũrĩ we ũkoretwo ũkĩrirĩria kũhika kana kũhikania. Ũtukũ gatagatĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũhoera mũciĩ waku na gũthaithanĩrĩra mũciĩ waku ũtukũ gatagatĩ. Kĩrĩkanĩro kĩraria na kĩraikara gĩgĩcokagĩra ũhoro wa ũtukũ gatagatĩ, ũtukũ gatagatĩ. In the book of Matthew chapter 25 verse 6, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, na ũtukũ gatagatĩ rĩ, o ũtukũ gatagatĩ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria, na ũtukũ gatagatĩ rĩ, gũkĩrĩrwo atĩrĩ, gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania nĩ mũku. Ũtukũ gatagatĩ, mahoya-inĩ maku ma ũtukũ gatagatĩ, nĩguo kwanagĩrĩrwo, mũhikania rĩu nĩ oke, mũhikania rĩu nĩ mũku. We ũkoretwo ũgĩetha mũhikania, We ũkoretwo ũgĩetha mũhiki ũngĩhikia ũtukũ gatagatĩ, mahoya ma ũtukũ gatagatĩ nĩ marĩ hinya na ũhoti wa kũrehe kĩu wĩrirĩirie, wa kũrehe mũndũ ũcio wĩrirĩirie, wa gũthondeka mũciĩ waku, wa kũhanda mũciĩ waku, wa kũrũgamia mũciĩ waku ũtukũ gatagatĩ. Kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mũhikania nĩ mũũku, umai mũkamũthaganie. Ta thikĩrĩria verse 7. Hĩndĩ ĩyo rĩ, airĩtu acio arĩa Airĩtu acio othe magĩũkĩra, magĩthondeka matawa mao. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ kĩrauga, airĩtu acio magĩũkĩra, makĩgwatia matawa mao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũhikania arĩũka, nĩ arĩmona tondũ nĩ memũrĩkĩire na tondũ marĩ ũtheri-inĩ. Wee ũikarĩte ũkĩra Ngai, no nyende ũhe mũtumia, no nyende kũgĩa mũciĩ. Thikĩrĩria ngwĩre, ũrabatara mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Hĩndĩ ĩyo mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, Ngai arĩtũma airĩtu acio marahũke magwatie matawa mao. Nĩho ũrĩambia kuonera, nĩho ũrĩambia gwĩcagũrĩra, nĩho ũrĩambia gwĩthurĩra, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. We ũkoretwo ũkĩhoya Ngai, nĩ ndĩrenda Mwathani ũndathime na mũciĩ, nĩ ndĩrenda Ngai ũhe mũndũ mwĩtigĩri Ngai, nĩ ndĩrenda Ngai ũhe mũndũ ũhana mũndũ ũtariĩ. Mahoya ma ũtukũ gatagatĩ mena hinya ũcio wothe, mena ũhoti ũcio wothe. We mũciĩ waku ũkoretwo na thĩna, we kĩhiko gĩaku gĩkoretwo na thĩna, ũrabatara mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mwanya, nĩ kũrĩ ũhako wa mwanya, nĩ kũrĩ ũhoti wa mwanya, nĩ kũrĩ roho wa Ngai wa mwanya ũceraga mahinda ma ũtukũ gatagatĩ. Jesu Kristo akĩmera, mũkomete nĩkĩ? Mũtingĩikara mwĩiguĩte ithaa ona rĩmwe. Noguo Ngai arakũria o nawe, ũkomete nĩkĩ? Ndũngĩikara wĩiguĩte ithaa o rĩmwe tu ũhoe mũndũ wa Ngai. No nginya ũkome kuma thaa ithatũ cia ũtukũ nginya rũcinĩ thaa igĩrĩ mũndũ wa Ngai. Narĩ korwo waikara wĩiguĩte ithaa rĩmwe, narĩ korwo waikara wĩiguĩte ndagĩka nini. Mahoya ma ũtukũ gatagatĩ nĩ marĩ hinya na nĩ marĩ ũhoti mũnene. Ngai arogũteithia kwambĩrĩria kũgeria na njĩra ĩyo, mũgerie na njĩra ĩyo, tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Kwĩna gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũtũma Ngai atũme ũigue kiugo kĩu, gĩa gũtũma Ngai atũme ũigue mũgambo ũcio. Geria mahoya ma ũtukũ gatagatĩ, nĩ marĩ hinya mũnene. Na arĩ korwo wageria na ũndũ ũmwe, ũrĩa ũhoete Ngai kwa ihinda inene mũno, ũrĩa ũthaithĩire Ngai kwa ihinda inene mũno, ĩtĩkia nĩ kũrĩ hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka wega, Ngai arogũtungata, Ngai arokũrĩithia, Ngai arokũgĩa mbere, Ngai arotũma ũtheri wake na ũthiũ wake ũkwarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na ihinda rĩa mwanya mũno rĩa kũigua kiugo gĩaku, ũhoro wa hinya wa mahoya ma ũtukũ gatagatĩ. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ, tũhe ũtugi wa mwanya, tũhe hinya wa mwanya wa kũgeria o na wa kwarahũkaga, wa kũhoyaga mahoya maya ma ũtukũ gatagatĩ, nĩ ũndũ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ marĩ na kĩrathimo kĩnene. Gĩtũteithie nĩ twagũthaitha, na ũtwĩkĩre hinya nĩ twakũhoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru twahoya, o na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, tuonane kiumia gĩũkĩte. Thank you.